Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio mathomo megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria nĩguo mahote kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo potential igũrũ mũno, no tũhote gũthondeka indo nyingĩ mũno. Ona to ũguo wiki tuona nginya mĩgũnda itũ kwĩ pati ingĩ tũteaga nyingĩ mũno. Tũngĩrora ta rĩu haha thutha wakwa nĩ ũkuona ũrĩmi ta ũyũ wĩ haha wa mboga ta ici. Ũguo no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo mũgũnda Kristo wĩna ngoroba. Nĩ tuona mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩma ng'ombe ya iria, indo cia kũrĩma ng'ombe cia iria nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ta mĩmera ĩ harĩa kĩanda nĩ hakuhĩ 50, variety hakuhĩ 50. Andũ arĩmi aitũ ona tũrĩa kuga kwĩragwo atĩ mbia yugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi aitũ nĩ mathomithĩtio gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kĩega. Na gĩthomo kĩu mathomete practically tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna irio cia mĩthemba yothe cia ng'ombe, kwĩna macini ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta ũhoro wa ng'ombe, kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ, ũhoro wa gũkũria irio mĩthemba. Muoroto wa mathomo maya marĩa maratabanĩrio ndĩri-inĩ ya Olkarau nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na ũmenyo mũkindĩrĩku wĩgiĩ njĩra itiganĩte cia kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ, iria nĩ hamwe na ũthondeki wa irio cia mahiũ, kũrĩithia ng'ombe irĩ na ũhoti wa kũruta iria rĩingĩ, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra mĩrimũ. CC wa ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Francis Mĩrĩng'ũ marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte arĩmi aingĩ matihotaga kũgiga mũthithũ wa irio cia mahiũ, na ũyũ nĩ thĩna ũngĩcangĩra arĩmi aingĩ gũtigwo magĩtangĩka rĩrĩa riũa rĩehĩrĩria. Rĩu ũguo gũkoretwo gũkiura wega mwaka ũyũ, na nĩ njũĩ arĩmi matirĩ na thĩna na irio thaa ici. No kwara hanini, mweri ũmwe wa kwara gũkũ kaunti ĩno nĩ gũkaga ũndũ atĩ nginya mũrĩmi nĩ araga irio cia kũhe ng'ombe yake. Na challenge ĩũkaga nĩ tondũ ndarĩ na harĩa athondekete ha kũiga irio cia ng'ombe. Nĩ mathomete gĩthomo kĩu ũhoro wa kũrĩma irio njega, ũhoro wa gũkama tondũ nginya kwĩna macini cia gũkama, ũhoro wa gũcihe ndawa njega, ũhoro wa gũcirora, na maũndũ macio mothe marathoma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. We are here to support beautiful Nyandarua country which fits Kenya. I saw this advertisement entrance of this country, so I would like to use this to adopt this technology to increase productivity to farmers. So we are here. Thirikari no ĩtarĩirie bata wa kũnyitithania arĩmi na thothaitĩ itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kũgĩa na umithio gwa kinya nĩ wendia wa iria hamwe na kuongerera riri ma magetha maya. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.